Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩago atĩa atĩa kakũnyita ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtau. Ũmũthĩ ndĩrerimũtha thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, haha ndũgamĩte hetagwo Gatitũ na nĩho njũkĩte nĩgetha tũingĩre mũciĩ wĩtagwo Head Joy Orchard Operators. Aya maugĩte mbura ĩno ndĩkae gũkorwo ĩgĩthira nama nama ũtahandĩte itunda, ũtahandĩte irio cia ng'ombe, wakorwo nĩ matunda marĩa mothe ũĩ handa, wakorwo nĩ ũndũ wa kahũa handa, andũ a makorobia rĩ kwanja mau nĩmo mũno makĩria. Mũndũ ũraugaga Kĩmiti nĩ tũngĩhota kũruta makorobia, rĩu ndũgaikare ũtekũhanda tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mwaniki nĩwe ũgũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ na kĩ ũngĩbatara mĩũngũrwa ĩyo yothe nĩgetha ĩkinyanĩre rĩ, ĩ hihi ĩkũrĩtio na njĩra ĩrĩkũ atĩ wathiĩ wahanda nĩ ĩgwĩtĩkĩra gũkorwo ĩgĩkũra. Arĩa makoretwo makĩũria ĩ hihi kwĩna thara tũngĩhota kũhanda nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkũria ng'ombe citũ kana ng'ombe citũ cihote gũkorwo cigĩtatia iria ta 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 gũtatia ta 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 gũtatia iria. Wendo witũ nawe mwĩroreri ndũnambia haha, wambĩrĩirie mĩaka mĩingĩ ona rĩu kũraura bwana raino endo gũtũrathima. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ tugane hamwe atĩ twaririe atĩ Mwathani ndoka kuga nĩ wega ĩ tondũ tumanĩtie kũrai. Ũka tũthi kwa Mwaniki. Jambo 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 jambo. Jambo jambo jambo. Habari zenu? Ah, salama salama. Mko wega? Tulikuwa wega. Hĩndĩ mũratheria. Asante sana. Niĩ manjĩtaga Kĩmiti wa Gĩtau. Na ni makanjĩta Joshua Mwaniki. Nawe Jane. Asante sana, nĩ wĩra mwega mũraruta. Ndĩrenda njoe mũndũ ũyũ haha twambe twarangie, tiguo? Ngũrekereria wambe wendee na wĩra. Ndĩrenda ũgeithie mwĩroreri na ũtũnyite ũgeni ũtwĩre kũrĩa tũrĩ nĩgetha mwĩroreri akorwo agĩtaũkwo kũrĩa tũkĩte. Gaka gaka tũkuoya igũrũ ũguo makuone wega. Ĩni. Okay. Wĩ mwega mwĩroreri wa Inooro TV. Nĩguo. Karibu gũkũ gwĩtagwo Head Joy Orchard Operators. Wĩra witũ nĩ wa kũndiruna mĩngũrwa yothe kuma propagation ya vegetables, tũkandiruna mĩtĩ, tũkandiruna fodders, maũndũ macio mothe ithuĩ nĩ twĩkaga Kĩmiti. Ake tuge tene propagation no yakoragwo ĩrĩ na ĩrĩ njĩra ya thĩ mũno tondũ ona rĩmwe no agĩkoraga mĩngũrwa ĩrĩa ũrenderio nĩ gũkonywo ĩrakonywo tĩri-inĩ, ũguo mũtĩ kĩndũ kĩu wathiĩ gũkĩhanda nĩ ta gũkĩringĩrĩria ũrakĩringĩrĩria nĩgetha gĩke atĩa gĩkũre. No rĩu indo iria tũkoragwo tũgĩpropagate kuma rĩu nyeni icio nĩ nyamũ cikoragwo cirĩ tĩri-inĩ, okorwo nĩ maratathi-inĩ, okorwo nĩ mĩtĩ ta ĩno nĩ kĩndũ kĩrĩ kĩrĩ potting bag-inĩ, ũguo nĩ kĩndũ ũgũthiĩ ũrutĩte iratathi na ũkahanda. Hĩndĩ ĩrĩa ũrabanga kũ graft kĩndũ wambaga kũhanda root stock. Root stock no nginya ĩkorwo ĩninĩte kuma mĩeri kenda ũguo, ũguo root stock nĩ ĩkoragwo ĩ establishĩte mĩrita na njĩra ĩrĩ igũrũ mũno. Rĩu ta root stock tũkiuga nĩ ũhoro wa macungwa, kana nĩ macungwa ma pixie, kana nĩ macungwa ma thandara, kana no icungwa rĩa kawaida, root stock yayo yothe ĩkoragwo ĩrĩ ndimũ, tondũ ndimũ nĩyo ĩkoragwo ĩna resistance ya kĩrĩa ya mĩrimũ, ũguo ndimũ ndĩngĩthingitha ona nĩ hinya mũno kũrwara. Wa kerĩ nĩ ĩrĩ mĩrita mĩingĩ mũno, ũguo nĩ ĩkũgĩra maĩ kũndũ kũraihu. Okorwo nĩ ta itunda rĩa ikondobia, no nginya wĩkĩre ikondobia rĩrĩa rĩa kienyeji nĩ ũndũ wa mĩrita, nĩgetha mĩrita ĩkorwo ĩrĩ kĩ ĩrĩ thĩ. Okorwo nĩ ta kĩndũ ta kahũa, no nginya ũkorwo wethe kahũa kahũa karĩa getagwo SL28, tondũ SL28 nĩ ĩgĩraga maĩ kũrĩa kũraihu, nĩgetha ũgĩcoka gwĩkĩra rũirũ igũrũ rĩ, rũirũ rũgakorwo rũkĩreherwo maĩ na njĩra nene mũno nĩ SL28. He ũthundũri ũngĩ ũrĩa mũhotete gũkorwo mũgĩthundũra ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo irio cia ng'ombe, na ũcio ndigwĩciria naguo mwaũingĩrĩra na njĩra ĩrĩkũ ningĩ? Niĩ ta niĩ mwenyewe hakwa ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe, na nĩ ndathire ngĩambĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi ũyũ wa Super Napier, ngĩthiĩ ngĩtwarana na technology na ngĩkinya rĩu handũ rĩu tũkĩambĩrĩria ningĩ gwĩciria ũrĩa tũngĩrehe thara kuma na nja. Nĩkĩo rĩu tũrarehire rĩu thara ũyũ naguo mwerũ ũretwo Australian Red Napier. Ũcio nĩ thara mwerũ. Tũtware kahora atĩ a Australian Red Napier. Australian Red Napier. Wĩ gũkũ rĩu? Rĩu ũrĩ gũkũ. Na nĩ ũkũnyonia gũkũ? Nĩ ngũkuonia gũkũ. Australian Red Napier kĩrĩa ĩreka nĩ thara ũrakũra na ihenya mũno, na thara ũcio nĩ resistance mũno na riũa, ũguo ona waũhanda ndũrabatara atĩ mbura ĩyo nyingĩ mũno. Wa kerĩ wĩna crude protein ya 18%, ũguo hete ng'ombe kĩrĩa thara ũcio ũgĩkama iria no gũitĩka rĩraitĩka, ũguo ndũrabatara gũkorwo ũkĩhũthĩra dairy meal nyingĩ. Wa kerĩ nĩ thara nginya ũngĩiga silage. Rĩu ndĩrenda tũkinyũkie ũndware nginya harĩa thara ũcio rĩ, nĩgetha tũthiĩ tũkaũrĩtarĩrie mwĩroreri ahote kuona na maitho, nĩgetha tũcoke kuma gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ tũmenye kũrĩa tũgũthiĩ. Tũthiĩ tume thutha. Tongoria ũkamwĩroreri tũthiĩ rĩu tũkone thara. Golden Heart. Ĩyo ũngĩ. Ti mũru Very ũyũ. good. Tũrĩ o thabarĩ-inĩ nĩ ndĩrona agũri no maroka makĩgũraga haru. Halo. Habari yake ũũ nĩ Mzuri sana. tũkũgeithanĩtie. Mwega ndageithagio rĩmwe. Ĩĩ. Reke ngũrekererie ũmũtwarĩre mũtĩ ũcio harĩa. Ĩĩ. Na ũcio ndũkamwenderie. Rĩu ũcio ũgũkorwo nĩ wa kuma kwa mũgambo. Ĩĩ. Ngeithia mwĩroreri no twĩre hihi umĩte kũ na ũrĩmagĩra kũ na ũmũthĩ ũkĩte gũkũ gwĩka atĩa. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia. Nĩguo. Njĩtagwo Alice wa Karũirũ, ngumĩte itũra rĩtagwo Mũtathi-inĩ. Yes. Na ngũkĩte kũgũra makondobia, ndĩ mũrĩmi wa makondobia. Oh, nice. Wauga mbura ndũkũmĩnyua na mũtwe, ũkũmĩnyua na ũrĩa yagĩrĩire nginya ũkorwo ĩ njega. Ĩĩ nĩguo njugĩte. Yes. Ndikũnyua mbura na mũtwe. Ĩĩ. No nĩ ngũhanda nĩgetha mũmera ũcio ũkũre. Yes. Na nĩgetha ndĩona itunda. Mbeũ njĩthĩ na ũrĩmi. Ĩĩ. What would you tell the young people arĩa marakwĩrorera? The young- Gen Z. Gen Z. Yes. Harĩ na wĩra. Yes. Tũtige kuga atĩ gũtirĩ wĩra. Nĩ tondũ ona mũgũnda-inĩ kũrĩ na mbeca. Yes. Mũndũ arĩma nĩ akuona irio, nĩ akuona kabeca. Koguo nĩ ngũmera kwĩna wĩra. Nĩ matige gũikara ũguo, moke maingĩre mĩgũnda-inĩ na nĩ marĩonaga maciaro maingĩ. Nĩguo. Nĩ thomithanagia ũhoro wa mathabu kũ multiply. Koguo ũrĩmi rĩ, nĩ mathabu ma multiplication. Wow. Nĩguo. Na ũkagĩa na maciaro maingĩ. Yes. Ningĩ mũndũ akagĩa na kaũndũ kangĩ ga gwĩka. Yes. You spice your life. Thank you so much. Thank you mũno mwarimu. Thank you. Ndũgeithie students acio mũno. Nĩngũmageithia No mũno. mere marĩkia cukuru maingĩre ũrĩmi. Maingĩre ũrĩmi. Ĩtiguo? Kwĩna thara mwerũ ũretwo Australian Red Napier. Nĩguo ndathiĩ kuona. Nĩguo. Nĩguo ndenda gũthiĩ ndĩũtaũkũ Ĩĩ. nĩgetha ona niĩ thiĩ ngahande. Nĩ wega. Ĩtiguo? Ĩĩ. No nayo tiga nĩ wakua ĩrĩ. Ĩĩ, nĩngũkua. Nĩguo ona tũgũtukania. Thara ũyũ nĩ wa gweta mũno na nĩ ndaigua Australian Red Napier. Wĩna capacity atĩ ingiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngwenda gũka kũgĩra cuttings ciakwa nĩgetha thiĩ ngahande hau naho hathiaga atĩa? Rĩu cuttings twĩ nacio cia kũigana. Nĩguo. Na nĩ tũkoragwo tũgĩtinĩirie andũ na tũgakorwo tũcibangĩte wega. Ĩĩ. Tũgakorwo harĩ ndawa tũrindaga nayo. Ĩĩ. Atĩ mũtĩ ũcio cutting ĩyo yaku wathiĩ wamĩkĩra tĩri-inĩ, no mĩrita wambagĩrĩria kũruta. Nĩguo. Nĩkĩ ũratwĩrĩra atĩ nĩma ĩno nĩ gũteithia mahiũ maitũ kana nĩ gũteithia mahiũ marĩa mothe tũrakĩendia, mbũri, ng'ombe, kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo gĩkĩrĩa indo ici? Anga tuge bwana Kimiti, no nginya tũthiĩ tũgĩtwarana na technology, tondũ hĩndĩ ya ũndũ mwerũ ũroka ũkaga wĩna advantage gũkĩra ũrĩa ũrarĩ ho. Tondũ thara ũyũ nĩ ndakwĩra o rĩngĩ, thara ũyũ nĩ resistance, tondũ rĩmwe bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrona mbura nĩ ĩrakinya handũ ĩgeka atĩa, ĩkarenga. No thara ũyũ wĩnaguo ona gũtarĩ na mbura no ũrakũra, no ũreka atĩa, no ũrakũra. Na protein yaguo nĩ ngwĩrire ĩrĩ igũrũ mũno. Nĩ 18%. Yes. Thank you mũno. Na rĩrĩa twaũrenga ũhana ũguo, koguo ona rĩu ũndũ ũtukanĩtie, tondũ ndĩrona harĩa hena thara, ũrĩa nĩ super napier. Ĩrĩa nĩ super napier. Na weno nĩ Red Napier. Koguo ona mũndũ angĩbatara ona super napier no gũkũ. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ gũkũ. Nĩguo. Nginya mĩrĩo ya ĩno ya super K, ĩno ya mahiũ, ona ĩrĩ o kuo. Nĩguo. Atĩrĩrĩ, ũrenda tuma haha tũthiĩ kũ? Nĩ tũgũthiĩ handũ hangĩ haha tũthiĩ na mbere na gĩthomo. Ona anga nĩ ngũrutaga ngobia gaka tondũ na kũu rĩera rĩtihana rĩrĩa gũkũ. Rĩtihana rĩa gũkũ. Mwĩroreri hatirĩ ũndũ ta nganja, na ũmũthĩ ũnjĩrire no ndionana na mũrĩmi wa maovacado. Ĩĩ, makondobia. Thank you so much. Ũmũthĩ ngwĩciria gĩthomo kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ gĩthomo kĩritũ na kĩega biũ, na nĩ warĩkia kwĩyonera matunda marakũra nginya me thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo karatathi-inĩ, na to matunda mahotete gũkũrio gũkũ nginya kĩndũ tũreta thara mwerũ ũrĩa rĩu thaa ici ũngĩhota gũkorwo ũkĩgũra na ũhote gũkorwo ũgĩteithĩrĩria ng'ombe yaku. Tugaga kĩndũ kĩrateithia gũcenjia kĩrĩa ũtũrĩte ũheaga ng'ombe yaku ĩkagĩa nginya onao na rĩrĩ na gũcenjerio kaũndũ, to kũmenyerio irio yo imwe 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 nĩgetha enderee gũkorwo ĩkĩongerera iria. Rĩu rĩ, ndĩrenda twambe tũingĩrie nĩcoke tũthome ũhoro wa avocado, tondũ ona avocado icio cigũrĩtwo o mũgũnda-inĩ ũyũ, tũmenye nacio cikũrĩtio na njĩra ĩrĩkũ. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũgũcoka thutha wa kahinda.